ukamenya muthenya wa umuthi maria tugukorwo tukiaririria ni manene na ni metwigie muno na me hakuhi na ithui muno twina PC Joseph Kauthi awa ngakugeithia muno rucini rwa umuthi karibu sana ni wega muno na muthikiriria na mwiroreri na ngakena ni gukuona ni wega mwaka mweru twirigaine last year ngatho nyingi muno na nitucokagia ngatho riria twagwita ugetikira gatiga maria mothe winamo ugetikira guka kwaraniria na ithui kwihindi ngakwira niki gitumaga ngoragwo ndirindi uguo kwihindi ngakwira haha rugamiro hau nyingi twina muthuri ti Peter Muga Reverend nega gwiciria urio Secretary General ekigete ditinyetwo ndutunyetwo wakiama nego ekero kerekero hinya thiini wa Kikuyu Council of Elders wakiama kuoguo kiama nikuga kiama tikuga tutire kiama he nikuga ni kiama haya twambe tuingire thiini wa ithagumia ria rucini rwa umuthi na ni atumwo 27 tuguthoma kuma ibuku ria atumwo 27 kuma kamuhari ka 24 na kwa kauga atiriri tiga gwitigira Paulo no muhaka ukarugama mbere ya muthamaki wa Roma na riri Ngai ni akuhonokia mioyo ya andu aya othe urathie nao ni undu waku na rucini rwa umuthi twina athuri materetigira athuri marauga no nginya tuhonokie mioyo ya andu aria othe twinao rucini rwa umuthi turenda kwanjia kwariria undu wigie mathina ma njohi gicigo-ini kia Mount Kenya wanakorwo wi PC ni utwikanitie ng'ongo nyingi thiini wa bururi uyu niki kiraturia turia Gikuyu ni wega maiko njohi ni njohi no gwiciria kindu kiria kiritu muno ni tondu njohi ironekana ta etikirika gukorwo ni ta itu ni gatagati-ini gaitu ukona athuri tari ni ukuona utongoria wa 2015 ri warikana muthamaki wa bururi akiuga members of parliament ukai tuteithanie na thirikari yakwa haya na thina gukihurano tari kiria tari mwaki wa mabebe ugitwara na guo ucio githira riu kiria kiragire thina muno ni report ino iraumire last year ino iraumire irokire 2 weeks ago irokira uga atiriri thiini wa rume a Murang'a ri na ninyitite ugo central ri toni tutongoretie ri hario arume 10 ri atandatu ri ni magia na gene ya njohi koguo ni kuga gicunji kia 60 hari igana 65% na ripoti iyo ri UN irauga atiriri riu ni gukinya handu heho inyui mutingihota gucenjia kurugamia ruriri guthie na thi tuikarite haha niguo no agwetera ati kuhinda gwethaga ndakirire ogwo ngiuga Ngai witu ruri rwathira rwahuka tukionaga toria merirwo matariani ni mekuhuka thino mekuhuka gutiguko kwina matariani miaka iguka Jeremani nawe kiuga na ithuiri population decline ndigicoka na thutha riu ithuiri tukoretwo Ngai agatuhe kioneki giki ona ta report ino ni irokire rauga uguo 2014 waririkana tukirwo thiini wa Murang'a na Central thiini wa vasectomy ni gwetagwo ni kuhakura arume vasectomy ni kuhakura arume ni nyu twatongoririe tukirwo population ya Central irathie kagate iyo ni report yoka tugakira uguo tukirwo atiriri haha Minister ya Health last year irauga atiriri arume ya Central you are malnourished na atumia anyu mati na afya na matuka obese tugakira gutire mundu urauga eguo ni kuga ati turi o haha tukaigwa atiriri kuria Kenori anake igana rimwe ri ni makua ni njohi waririkana na ha mae mahiu ha mukuru kwa njegera no amenya andu acio no aituku nikuo na ruiru na ruiru makua na marakua torta gukua
igana rimwe ri na igi gukira uria arume aitu maroragirwo kuria Lamu Mpeketoni gukira uria andu aria marakuire haki haha Westgate tugakira tutekwaria ngigwita ndakira uguo ngakira aria njikarite ngagatiriri ni wa ruriri aitoka ithatu cio tongoria ri ni itonga Jamba na thamaki itonga Jamba na thamaki ngeuria atiriri ndirakira ndiroya karamu itonga iria ciothe njui ciana korwo itongete ni undu wa njohi gikirikia gitogo kiu githikwo kana kuria ngwana gucinwo mucio ucio urathira fu indo ciake ikahuka onake nginya ciana ciake ikabutona tumwe tukambia kuria na gwikate ukona atiri kiru kiratigwo kundu kuu ngeuria atiriri itonga citu rutororere rwaku ni rwahukari census ino rokire iraugire head household head average ni atatu total fertility rate family ni andu atatu Murang'a na kundu kuingi thini wa Central uguo ni kuga atiriri ungicora kanyamu karia getagwo age sex pyramid ikaragacora guo goko uguo ya gikuini ri irikorwo nyinyi uguo igathie kambata uguo igathie kanyani ka rugongo uguo ni kuga atiriri o uria miaka irathie ri mugukorwo mugithira na gukianda mugakorwo mugukorwo miaka 30 iroka inari mukomeka nini muno wow WHO ikuga ndigucoka ni reversible ati ni tugukinya handu twage kuremwo ni kunyitirira guikuka kwa population iyo ri twage ni gukorwo tukina ukai haha turire tondu riu ri tugika atia riu no riu ri handu hatwetere twikire na kuri uguo thiini ri no muhaka tuge undu riria andu aitu makuaga ni njohi cia kuma na Naivasha na molasses ri na agrochemical ri riria mameragwo ona wahoria gicuru no turinyua no tuguthi na mbere riria marathira handu ha thirikari guka na hinya muno ya burani guo uria twekire mzee Moi ekire atia rio ni Baringo na Kirinyaga kari na thina ucio ni maraninwo ni Chang'aa na kiria kingi na Chang'aa ya Western Chang'aa ya guko ya Central ekirire watho wetagwo Traditional Liquor Licensing Act andu makorio ni mukwenda njohi ino inyuagwo hakira gwikwenda haika makiuga tutikwenda haha riu ciaiyurire uguo ati ona pastor enda kumitia andu weekend uramuona kirabu-ini nikuo marathi gucemania kuria nikuo maronekana magaikara riu to ni acceptirwo ri kuma hau nikitwonete riu hari mitugo itu tona report iyo iratuburanirie ri ni ya social na cultural influence ihana atiriri gikwaugire atiriri ikwire mwori iragwo ki iguku neka tacokera ringi ikwire mwori iragwo iguku neka ukona thini wa ruriri rwitu ni ndironire handu hangi uguo ndaigua mundu auga atiriri ni egwita mundu anja muno mwaria muno oke aririe na kuria ngaku Nyandarua areragwo ati ni eguka ngeuria atiriri mutumia uyu ri okari aragia uria araiguire muci uria mundurume areka muci uria mundurume atareka muci uria mutumia areka atareka na twari nawe ha tukiuga atiriri atumia marauga arume ni matuka irresponsible athite mici igana ria tondu kwa ni urauna watho wa Gikuyu ugaga atia muci ni ndogo oikaine ni murari timoki na ndekagota yake riu riria arume matire makiaria ciarume ri ugeka kiria gitagwo ni kuhura urume na undurume wa arume riu arora ngona ta kuu ngigua kuu kwahana uguo ri mundurume ni aheha niko igwa makirwo ni report ya Ministry of Health ni malnourished no riu gugathia atiriri ngetha ndikti hau itone gwathi uguo ri na kiama mena mibango minene muno nio marambia kurithia ihi na ni ukuona ati security kwambia gucinwo ciana ciothe iria iraruire iruithitio ni kiama na igatarwo itigwika mitugo teyo ona ngirora member wa parliament uria ungiona mundurume urumaga Uhuru
ageka atia nĩ kamatimu we ithe ndĩ mũthiru wa kĩama ithe ndwerirwo rĩu wakinya haha rĩ ndweragia ta kamatimu wa mũrora ũrĩa rĩ ũkona na athuri nĩ matige kũrakario nĩ MP ũcio tondũ rĩrĩ akĩrĩ kamatimu na areka ũrĩa kamatimu kagĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩ tondũ angĩkorwo nĩ kĩhĩ no ũrĩa kamwana karĩa gakwa kangĩka ũndũ njuge kĩu nĩ kĩhĩ no rĩu angĩneneha na akorwo ti mũtare rĩ tondũ gũtirĩ mũtumia ũngĩrera kĩhĩ gĩtuĩke mũndũrũme nĩ hinya mũno rĩu rĩ nĩkĩo meragwo inyuĩ thiĩ mũgatare airĩtu rĩu tondũ nĩ ũkathandũka nĩ ũkona Ngai ũrĩa arauga harĩa Ngai ũkauga rĩu gũkũ kũrathiĩ atĩa na nĩkĩo tũrenda atĩrĩrĩ athuri twĩragwo atĩrĩrĩ conscience ya society nĩ andũ erĩ ahunjia na athuri niho ndĩrenda gũka ngoria atĩrĩrĩ reverend no anake no tũrona makĩhakanĩrĩrwo athuri no tũrona makĩruta mbũri no twacoka twehera hau rĩ tugacoka tukona mĩgendere ĩrĩa nyingĩ ĩranjia kũgendwo nĩ andũ acio mauma hau makĩrĩkia kuga thai makĩambata karĩma mauma hau warora maũndũ marĩa mũndũ ũcio gũthiĩ agĩkaga ũgakĩona ũgakĩrigwo nyingĩ kakĩama kagũthiĩte atĩa Njenga gwĩciria he handũ hahĩtanu na mbere njuge atĩrĩrĩ mbica ĩrĩa ingĩenda gũthondeka nĩ wonaga iburi iburi rĩngĩhingwo rĩ rĩtuĩkaga mũrigo tondũ no kinya ũkĩrĩkue iburi rĩhanaine na hakiri ciaku ingĩhingũka open mindedness kana kũhingũra hakiri na kũhingũra iburi rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩgitagĩra ngwĩciria harĩa hahĩtanĩte nĩ atĩ andũ mena hakiri ihingarĩte na rĩu athuri nĩo iburi rĩa rũrĩrĩ na rĩu rĩaikara rĩrĩ hingaru gũtirĩ hĩndĩ rũrĩrĩ rũraigua rwĩ rũgitĩre na gĩtũmi nĩ gĩkĩ hakorwo ona ũngĩrora ũhoro wa anake kũhakanĩrĩrwo na athuri kũruta mbũri cia kĩama hena maũndũ meho marenda gũkorwo makindĩrĩtwo wega mũno na ũndũ wa mbere na tarĩu KCE mwaka wa 2015 hĩndĩ ĩyo gwatuĩkaga ũguo twathiĩte Nyĩrĩ ka mũkũnji programu yarĩ ya boy child tũkĩanĩrĩra tũkiuga nĩ twarũgamia gĩkundi gĩkĩ gĩthiũrũrũke matũũra-inĩ maitũ gĩkoraga kũrĩa kũranyuo mũkorwo kũrarugwo njohi akorwo nĩ mũgĩkũyũ ũraruga akaumwo agatwarwo kaunti ĩyo ĩngĩ agacoka akaneanwo nginya ehere rũrĩrĩ-inĩ nĩguo twatũmanĩirwo tũkĩũrio mũrauga atĩa karĩ bara mwarera no nĩ tondũ twakinyĩte handũ tũkoiga okorwo wĩ mũgĩkũyũ na nĩ ũraroga agĩkũyũ rĩ tũtingĩtĩkĩra ũtuĩke we gwaku nĩkuo kũrĩ hũnagwo na kwa andũ arĩa angĩ gũkuagwo nayo tigwo na mbeca ona ũngĩaka nyũmba cia ngoroba cigana ũririkane ciana ciaku itarĩ ndere wega no wĩra wa tũhũ rĩu kwoguo rĩ ngĩcoka hau nĩ kuga atĩrĩrĩ tũngĩcoka ũndũire-inĩ biũ na ma njohi ĩrĩa ĩranyuo kĩama-inĩ na nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrahakanĩrĩra ciana cia ihĩĩ kana tũhĩĩ kana ĩrĩa ĩrarutwo thĩinĩ wa mbũri cia kĩama ndwagĩrĩire nĩ gũkorwo mũkĩrehe mĩtũngi kana mũkĩrehe rita itaratarĩka he handũ mwe twathire na mũthuri wĩtagwo national vice chairman he hĩndĩ mwathire nĩgetha twanjĩrĩrie kwarĩrĩria cira ũyũ kĩoneka ti mwega mũno ire na athubukia ũgĩkora kwĩna mbũri twendi cia thuri no mũndũ erĩtwo arehe inya igĩrĩ ici nĩ rita cigana nĩ rita twendi cia mĩtũngi rĩu watara mbũri twendi na inya igĩrĩ rĩ nĩ mĩtũngi igana 40 wĩna rita magana kĩndũ mano wĩna magana manana rita magana manana cia njohi mũrĩ igana onakorwo mwĩ 40 kana mũrĩ 80 rĩ mũndũ ekũnyua njohi ĩyo akitua nĩkĩ areka na mũcoke mũmĩite kana mũthiĩ mũkuĩte mumĩrĩre andũ itũra-inĩ rĩa thubukia kana kũrĩa mũroimĩra mũgĩtũgũgaga ona mũtikĩrigĩtwo hihi ona mũkaga nĩ mũteire mburĩki mwĩthugumagĩre kuma hau tũkiuga akorwo nĩ mũkũruta kĩama gakorwo kwĩ njohi agĩkorwo no kinya ĩkorwo ĩho no ĩkorirwo kĩama kĩu gĩothe kĩna rita ĩmwe ya njohi ya kũrathima o ũguo tu mũrĩ igana ona ti wĩrwo mũndũ ona yo ndĩagĩrĩire nĩ gwĩtio we mwene
rekereho nĩ athuri arĩa mareka atĩa maragũtira kana ũrĩa ũrĩa ũraruta igongona rĩu no ti inyuĩ mwĩrwo mũrehe tondũ rĩrĩ ici nĩ ciana citũ tũracionia atĩ waingĩra kĩama nĩguo rĩu ũrĩnyuaga njohi ĩrĩa yothe ũngĩenda ĩyo rĩu ĩtũmĩte gũkinya atĩ ona kanitha-inĩ njoke mwena ũcio rĩngĩ ona guo kanitha-inĩ kwĩna thĩna nyamũ ĩno ĩthambĩtio ĩkaoneka ona hunjia kũrĩa marĩ na kũrĩa maraikara na ũrĩa mareka maranyua rĩu ona matiĩhithaga ũrĩ makora macokanĩrĩire metha-inĩ ũguo ũkarigwo ĩno nĩ ya mũhunjia kana nĩ kũigwo na mahĩtia ũkona nĩ anyua yothe na nina rĩu gũkĩhana ũũ riboti ĩno ĩraumire nĩ ĩratũhahũrire tondũ ĩroiga atĩrĩrĩ kũu Mũrang'a thĩinĩ wa population ĩyo rĩ ĩroiga 67.8% ya andũ acio mararĩo marĩtwo nĩ Christian Protestants nĩ a Kristo Protestants 24.2% nĩ Catholics and 6.2% nĩ Islamic koguo njohi rĩ ona tondũ kanitha ĩrarũa na athuri rĩ mahana othe mararĩo nĩ thĩna ũmwe wa gũsanitize kana gũtheria njohi tondũ angĩkorwo 67 plus 24.2% icio igoka 90 something percent nĩ tuge 90% iroka 93% nĩ a Kristo nĩo marĩtwo nĩ njohi ĩrĩkũ ĩno ona gũgagĩthiĩ gũgagĩtuĩka atĩrĩrĩ ĩgathiĩ kagayanio batha ĩgatuĩka atĩrĩrĩ andũ acio othe rĩrĩa marekirwo research ĩyo rĩ ĩrasponsorĩtwo nĩ United Nations rĩ ĩroiga 45.6% nĩ andũ arĩa marĩndi mena mĩciĩ nĩo maranyua nĩ waigua rĩu ningĩ nĩ ya break of father rĩu mĩciĩ ĩtuĩkĩte ya rĩu gũkerwo atĩrĩrĩ 23.6% nĩo single acio rĩu nĩo mũndũ ndarĩ na mũka kana mũndũ ndarĩ na mũthuri acio nĩ single they are 23.6% ũgacoke kaima hau ĩgatuĩka 16.4% nĩ arĩa divorced acio no kiuga marakĩnyua nĩ thĩna nĩ stress akĩhoreria meciria no aya angĩ rĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ 65% overall rĩu ya population ndiyo ya Mũrang'a ona korwo nĩ tuo rĩu this particular tondũ ĩrekĩtwo mbere ya release ya census rĩ hĩndĩ ĩyo maugaga Mũrang'a yarĩ na andũ na 956% 956,000 18 and above rĩu kũronania atĩrĩrĩ gũkĩrĩ na thĩna mũrikĩru mũno tondũ njohi ĩkoretwo ona ĩgĩkĩrĩirwo gũkĩra irio ona rĩu nĩ ũgũthiĩ kũndũ gũtonekaga njohi kũndũ kũingĩ rĩu wahota gũthiĩ itũra rĩmwe ũtare bar na mĩkawa na nduka cia kwendia indo iria ingĩ ũkore bar nĩcio nyingĩ tondũ thĩna ũrĩa rĩu twĩnaguo right now andũ makĩnyua njohi maratiranyua njohi ta ũrĩa athũngũ arĩa mamareheire njohi mekaga nĩ tondũ yarĩ social no mũthiĩ mũikare handũ mũnyue na nĩ after work baada ya kazi rĩu nĩ badala ya kazi ni pombe ũrokĩra rũcinĩ atĩ wĩrute roko ũgathiĩ nduka-inĩ gũtinda kũu tarĩ ũtinde itugĩ cia nduka ndĩkagwe nĩ ũtiragĩrĩra wĩkore kũu ũranunga kanua ndũrĩ mũndũ mũngĩaranĩria akũhe gĩtĩo tondũ nĩ ũrĩa nginya ndũrĩ na hygiene yaku we mwene rĩu ĩgatuĩka atĩ andũ aya rĩu maranyua anake a Gĩkũyũ na athuri a Gĩkũyũ maranyua mararoka mba makoima kũu nĩ ũndũ wa ithe wa maũndũ merĩ wa mbere mbeca nĩ ciathira anyua nina rĩu hau nĩho ekwĩciria nĩ ekuma wa kerĩ nĩ agwa kũu nĩ kũrĩo nĩ thugumĩra rĩu kũu nĩ arahatwo na ihatwo andũ meke atĩa erwo ikara hau kana ũkĩhingĩrĩrio tondũ ona ndũngĩkĩhota kũinũka rĩu maũndũ macio maroneka tarĩ kĩrumi kana kĩng'ũki kĩu nĩ kĩng'ũki gĩũkĩte thĩinĩ wa society itũ na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩcoka tũkire rĩngĩ kwoguo rĩ ũrĩa PC bona PC oiga andũ arĩa rĩu matigĩirwo maũndũ macio nĩ erĩ nĩ mũhunjia
oige tutirenda njohi ona atia Atiriri. where twatigira muhunjia niki na turaigua 60 something percent riu ni kanitha nä kwä rwo rä u mekwä rwo Macodem na maikare å rä a magä he rwä mbo rwainagwo athomi mwana tå ng'athithia nä kå nyua njohi mwä hirä te må kiugaga må tikå menywo rä u nä wamenya rä u nä matigä te kwä hitha Rĩu maranyua mũthenya mbarigici. maranyua må thenya mbarigici na må ndå akoiga ti horo na arä angä makamä gå ra makamä twara kwao mĩciĩ mamĩnyuagĩre kuga atĩ nĩ social nĩ magĩte irathi no ririkane culturally kana ũndũire-inĩ nĩ atĩ njohi gũtirĩ mũndũ ũngĩanyuire atakinyĩtie mĩaka hote tondũ mbeci ya mbere ya mũndũrũme kũgũcama yakoragwo ya kũrathima mwana rĩrĩa aruithia rĩu rĩ no twambe tũtige kũrora rĩu arĩa me haha ũguo tũũrie atĩrĩrĩ thĩna ũyũ woka ũguo rĩ ũkoretwo ũgĩũka atĩa nĩ ngwĩra mũhunjia atĩrĩrĩ he nyamũ ĩho ĩtagwo ndundu ndĩkoragwo ĩ nyingĩ mũno tondũ rĩrĩ nĩ yarigirwo nĩ thũ ciayo yugaga atĩrĩrĩ rĩu tondũ ndĩna maitho manene rĩrĩa ĩkomeire tũcui twayo gũtirĩ mũndũ thũ ĩngĩũka kũhutia tondũ rĩrĩ nĩ kuona nĩ ndĩrona tondũ maitho meho tũkũrora tũkĩũragwo ũguo kũragwo ũguo ĩkĩrĩraga ũguo hau ũguo nĩguo gĩkũkĩhana tondũ twĩkĩte atĩrĩrĩ ndiũĩ kũrĩa warĩ hĩndĩ ya mbara no rĩrĩ ũngĩũria thoguo rĩ kana maitũguo rĩ nĩ egũkwĩra hĩndĩ ya mbara rĩrĩa twatuĩkire nĩ twekirwo icagi-inĩ arĩa angĩ me detention arĩa angĩ me nakũ arĩa matigirwo gĩcagi-inĩ kũu Mũrang'a rĩ mahũragwo makenjithio benji nĩ ũndũ wa tĩri gũthiĩ nĩ njĩrĩgĩte kuma haha Thĩka kĩambatĩra mabanda twĩna athuri maigana ũna twĩ ngari nene tũgĩthiĩ ũguo o twakinya handũ ha igũrũ rĩ tũkauga nĩ tũrũgamio tũkarũgama kũrĩa igũrũ twara Jesũ onagio kĩrĩma-inĩ ndarora ũguo rĩ rĩu nĩ Mũrang'a hana tarĩ mũtitũ ũguo nĩ kuona rĩrĩa rũrĩrĩ bũrũri ta rĩu ta matariani kana Europe ũguo yerwo atĩ rĩu population nĩ ya decline rĩ me mbica marehage nĩyo ya Mũrang'a mĩtĩ ĩgathiĩ ĩgĩcokaga mahuti magĩcokaga nĩguo rĩu kũhana gĩthaka mũthia-inĩ nĩ kĩndũ ndĩramenya kana nĩ KW ĩrarehire ngĩma kĩ rĩu kuma hau ũguo tũkwambĩrĩria kũgĩa na ngarĩ ikuma kũrĩa mũtitũ-inĩ ngarĩ na irũmi mũthia-inĩ kengũĩra ũguo nĩ gũgwĩkĩka na rĩu ũrĩa tũgwĩka ti tũtinde tũkĩrĩra tukiuga gũkũrekĩka mĩciĩ ĩno ĩrekĩka aca nĩ tũrie ĩyo nĩ conscience atongori nĩ watchmen nĩ thamiri no harĩ andũ angĩ tũkũrora na tũtige kwĩrwo atĩ tũrore Uhuru ũhoro ndũrambĩrĩria haha tondũ niĩ nĩ njũĩ ngĩũka thĩinĩ wa campaign against drug abuse tũkĩambĩrĩria rĩ na kanda nĩgetha twambĩrĩrie kuona nĩkĩĩ kĩrekĩka rĩ 201 thĩna ũrĩa warĩ kuo rĩ members of parliament aitũ marĩ igoti-inĩ magĩthitanga thirikari nĩ ũndũ wa kũmahe njohi nĩ waririkana na harĩ iganda icio cia Naivasha nĩ waririkana imwe cietagwo Kairasi nĩcio yatũninĩra anake thĩinĩ wa Nyandarũa nayo kana gũkũ ona ndĩ campaign-inĩ ndathiĩ na kũrĩa Gacoka na kũrĩa rwa Embu manjĩraga njohi ya gĩkũyũ nĩyo ĩratũnina na ndĩ Nyanza as a PC nĩ ndokire ngĩũrio nĩ kana nĩ njĩtĩkĩrie njohi ĩyo ĩnyuo kũu ngĩmoria ndĩ na mandate ĩrĩkũ ta PC ndoka gũkũ campaign-inĩ cibu arĩ na marũa ma PC makuga nĩ ĩtĩkĩrĩtio ĩnyuo nĩ kũnyuo tarĩ gũcukĩrwo mĩtĩ kumbĩkĩrwo kĩihũ kambuni icio ithano ciacindanaga harĩa Naivasha na ũngĩthiĩ tondũ ndikwenda kũgweta kambuni icio imwe nene mũno iria irahota iria ciro na iheo iheo nĩ gũtũnina rĩu rĩ kĩangũrĩra kũhana cukuru we mũthikĩrĩria nĩ ũrandora rora hau hanyu ona kana we kũrĩa wathomeire nĩ ũkuona mwarĩ na stream ithatũ cukuru yanyu irathi yatuĩka igĩrĩ rĩu ndĩrerirwo nĩ tũrage mwe njĩrĩgĩte kwĩrwo tũthiĩte Kĩhuyo mũcemanio wa chairman wa kĩama pastor father akĩnjĩra PC rĩu rĩ nĩ ndamũririe nĩkĩ njagire ndatanio kamwenja rĩ
ndinona kibikibi nyingi niki tondu gutiri athii tondu athii ni andu ethi niki acokire akinjira atiriri ona irathi ri ni turarega kuyuria nursery schools ni nyihire no igwa riu ni ndakwira uhoro wa environment iyo ni respondete gutiri na andu already ni maroka makinyihaga. Number 2 nathari ni thita ikihingago nginya kanitha-ini ni turigite guthie kanitha umwe wa PCA na karatina wanire turabatithia muthenya muna muthenya ucio ndathire kwari kana kau kabatithio nikio igwe ndagweta ukai turire tondu twagire ni gukorwo ni atukwira matuteithiririe riria bururi ungari na thina muno wa Gikuyu Jamba na thamaki na itonga athamaki a Murang'a na Gikuyu-ini uria ni njui ta administrator ingiagire na thina ta ndagi na kiguki kia HIV and AIDS ndetire andu Tom Mboya Labour College no aririkana ngita ahunjia ngita elders aria mathuritwo ni andu na civil servants thiko icio ngimera ni kuheo pepeno ni tuheo pepeno Matthew ona iria ari akacha na tondu kacha ndungihota gwika registration Fibia sio tondu nyamu itagwo inheritance na mbere inheritance no mauko kwina kimundu kimite na jagathi na mutumia watigwo na gutire mundu kijaru-ini uria kwari ni ati mutumia agatigirwo ni muthuriwe mutumia ucio atatwike inherited gutire mundu ungikora akuhirie muka tondu mucio ucio ni cranial ni kurehe kinguki yothe Fibia sio ndikariganwo niwe marugamire mucemani-ini ucio akiuga to mwaka urare kuu thio tige jacket yaku kuo kana mukwanjo waku nyumba iyo watigwo kuu ri guti mundu ungiuka ona igoti kuo ni gwaku itu gwaku ithe ndatuteithirie ndi tukiambia kuga atiriri horeriai ithe matirathire ona mundu tukarikana na Raila we mweshimiwa we negenera uhoro ucio nigukunyita mbaru kada negenera ari unyite mbaru ndukahure thirikari ya itu riu rireka ithiete kaigino mundu itagwo provincial commissioner county commissioner na magakira ta ndundu uguo magakira report te uri raumire neragirirwo kaigwa ngoro ni county committee tondu erito executive order number 3 ara represent president directly na thini wa development ni no ingi ya matiengi na executive order number 1 of 2019 iyo ni ya development no ya thirikari yothe na mathina madu ni executive order number 3 of 2014 no ngira no ngurehere copy wone anegeretwo mahinya manene muno riu rekete ri mararumirira tunyamu twitagwo BBI warora gutina issue ya BBI riria andu marathira na riu ndirambiriria ati tuge ni Uhuru tona hindi ya Kibaki no akitura na thina ucio na nigetha Moi Daudi daritaya na 201 jirwo njuke mobilize bururi ni undu wa drugs na njohi ndirarikana uguo uguo ti thina tukuga no ariu no riu thina haria ithuĩ twĩkĩte rĩ rĩrĩa rũrĩrĩ rũrathira nĩ kũninwo rũraninwo nĩ gũthira tũrathira rĩ kũhuka thĩna ndĩ naguo we ũgĩkinya my age population mũtigakorwo mwĩ namba 3 oi ũgamĩra hau nda twĩkĩrie no tũrĩkagĩria rĩ tareke ngũtigana gĩkĩ atĩrĩrĩ Jenga, thanks for the program, but that Kiama is the worst group in Kenya. I am a mother of 3 boys, but my husband joined that group. And from that time, he started drinking heavily and sleeping out with every woman he comes around. And he comes around and only sees his boys on Saturdays, and we're in the same house. He comes home
very late ti muthuri muthuri kiu no gukuhithia ndakuhithia na wakaega rä nä tågå kä andress no gukuhithia ndakuhithia nä tabarä ya kä må rä ngatho nyingä må no inyuothe må rathiä na mbere na gå twarä ria namba itå ya SMS nä 2288 å ngä enda kwaranä ria na niä thä iniä wa Facebook nä Mike Njenga na kä å ria kä nene nä kä kä ratå rä a ithuä twä ta rå rä rä rwa gä kå yå atä njohi nä yo ä tuä kä te irio kahinda-inä gaka thä-inä wa rå rä rä rwitå atä njohi nä yo ä tuä kä te ä ratongoria å ndå wothe å rä a å rä kaga njå ria atä rä rä wä ihwa rä å rä å kä raha katå ikä